Ici nĩ mbica cia nyanake igĩthũkangia indo cia mũingĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na gũcũngĩrĩria hathara nene, kuona nyanake ici nĩ ciageragia kũiya nginyagia kamera cia CCTV iria cikoragwo mwena ũyũ. THUTHA mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ mũnene wa Naikuru agĩkũmithia ciĩko ici na kuga ũthũkangia ũyũ nĩ hathara nene kũrĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ, na oho agĩkũmithia ũthũkangia wa mĩtĩ iria ĩrĩ gatagatĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru, akiuga mĩtĩ ĩno nĩ ĩteithagia hanene harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Warora mũno kwanja mũno thĩinĩ wa town CBD nĩ teithagia mũno nĩ kĩndũ gĩtaga carbon sink, atĩ ta rĩu ndogo ĩrĩa ĩrutagwo nĩ ngari na ũthũkia wa rĩera ũkoragwo kuo. Mĩtĩ nĩ ĩteithagia kuoya rĩera rĩu na kũrĩtheria, koguo tũmĩhandaga mũno nĩgetha ĩtũteithie ithuĩ nĩ ũndũ wa nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo nĩ tũroria nginya andũ arĩa nginya hĩndĩ ĩngĩ kũngĩkahanĩka akorwo kwĩna demonstration, tondũ mĩgomo nĩ ĩtĩkĩrĩtio watho-inĩ, tũtuĩke agitĩri a indo citũ nĩgetha ona mũgomo ũcio wathira mũthenya ũngĩ tũgokĩra city itũ ĩna riri mwega. Kĩmani Ngũnjiri, mũtongoria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, agĩkũmithia ũthũkangia ũrĩa wahanĩkire kumana na mĩrũrũngano ĩno, akiuga nĩ kũrĩ na andũ marenda gũthũkia rĩera rĩa mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ a mumo wa Gen Z. Andũ acio marorwo ta ũthĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ andũ acio kũrehwo, amwe marehwo macenjie kura, arĩa angĩ mararehwo moke maruti, na nĩkĩo gũkũ Naikuru kũrageragio gwethwo nĩ angĩ nĩ a Bondeni, angĩ nĩ a nakũ, no matiramenyekanaga tondũ marĩ mixed. County Commissioner, tũtiũĩ nĩ rumors, no twĩre atĩrĩrĩ, kwĩ ngari yokĩte iyo na yaumĩte ĩna andũ nĩgetha moka ma-destroy gwitũ Naikuru. No ti demonstration. Mwena-inĩ wake, Njenga Mũngai ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Molo, akĩũria mbeũ njĩthĩ aya kũgĩa na mũtaratara wa kũheana makaya mao, mĩrũrũngano ĩgĩcũngĩrĩria Akenya gũthiĩ hathara nene ya biacara ciao. Gũtirĩ kĩndũ kĩna kĩeha thĩinĩ wa bũrũri witũ, na ndĩroiga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ, ta ũragĩte mũndũ wa mũndũ na kwanja mwana agakua, na ndoima mũrwaru mũgĩtigana nake rũcinĩ ũgacoka gũkinya hwaĩ-inĩ kĩimba ũreterwo. Gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ũcio, na ithuothe kinya arĩa maratongoria thirikari gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwana, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkena mwana angĩkua oro ũguo hatarĩ gĩtũmi, tondũ gĩkĩ ndingiuga nĩ he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ciana icio ikue. Ona kũrĩ ũguo, atongoria makĩheana mũkana wa wona kwaga kĩhonia kĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka, bũrũri wa Kenya waya gwĩkora thĩna-inĩ mũnene wa ũhagũku wa ũgitĩri. Thirikari mwĩna hinya mũingĩ mũno, na no mũhote gwĩka ũrĩa wothe mũngĩka ciana itikae gũkua. Ihana rũĩ, nĩ rũĩ rũratherera rũrũ, na nĩ rũratherera andũ aitũ na thirikari twamũria, na anene a thirikari arĩa mũraigua ũrĩa ndĩroiga, rũrũ nĩ rũĩ rũratherera, na rũĩ rũrũ rũratherera mũtihota kũrũhingĩrĩria. Wĩtĩkĩre president, tondũ gũtirĩ kũrutanĩra gĩthũri mĩena yothe. Andũ a opposition na Gen Z na thirikari na mabishop tũgĩe na mũcemanio, tũtigetĩkĩre bũrũri witũ ũcinwo, tondũ indo icio ciothe yacinwo cia borithi-rĩ nĩ ciao, ti cia Wanjikũ, nĩ cia raia, ti cia thirikari, nĩ cia raia. Kũgacokia borithi icio na ngari icio-rĩ, rĩrĩa mũkwenda services-rĩ ta Karaũ-rĩ, nĩ mũgwĩcio na thigari no ciĩtĩkĩre kumĩra gũka kũmũteithia ũtukũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.